Thabarĩ ya wĩra wa ũrĩa ũrarĩ mũrũgamĩrĩri wa motungata ma mũingĩ Joseph Kinyua yambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 1978 eta mwarimũ wa thukuru ya mathomo ma ngathĩ ya igũrũ thĩinĩ wa University ya Nairobi. Kũrĩ mwaka-inĩ wa 1980 nĩguo aingĩrire bengi-inĩ ya bũrũri ya Central Bank of Kenya eta mũtaaramu wa mbeca na gũcoka kwambatĩra gĩkĩro kĩa mũnene wa ũthũrimi wa mathabu. Njata yake yambĩrĩirie gũcangarara rĩrĩa amũrirwo eta karani thĩinĩ wa ministry ya kĩgĩna thirikari-inĩ ya mũtigairĩ President Daniel Moi. Kuma hau mwaka-inĩ wa 2002 akĩamũrwo eta mwandĩki mũkaru thĩinĩ wa ministry ya ũrĩmi na kũrĩa atungatire nginya mwaka-inĩ wa 2004 na kũrĩa acokire kwamũrwo eta mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya kĩgĩna. I accept these responsibilities with humility. I have served my country the better part of my life and will continue to do so in this new role with absolute dedication. Thutha ũcio Kinyua ambĩrĩirie wĩra ta mũrũgamĩrĩri wa motungata ma mũingĩ thĩinĩ wa thirikari ya mũtigairĩ Mwai Kibaki na mũthia thĩinĩ wa thirikari ya ũrĩa ũrarĩ president wa kana Uhuru Muigai wa Kenyatta. Kinyua akoretwo akĩruta wĩra wa thirikari na ũigĩrĩrĩki na makĩria hĩndĩ ĩno kũrarĩ na ithurano cia mweri wa kanana ũndũ wacũngĩrĩirie Akenya gũkorwo na gĩthagathago na kana hihi President Uhuru Kenyatta nĩ akũneana wathani kũrĩ President Dagitari William Ruto. I, William Samoei Ruto, Ũmũthĩ Joseph Kinyua nĩguo aneanire matamu ma wathani kũrĩ Felix Koskei na gũtiga wĩra na kũrĩa arutĩte wĩra thirikari-inĩ inya. I hand over the mantle of coordinating the public service to a new generation of civil servants. I thank you and your predecessors for according me the privilege to serve in 4 successful administrations, notably the 2nd, 3rd, 4th administration and in your position. With your kind permission, sir, permit me now to invite my successor, Mr. Kosgei, to progress the day's program. Asante sana. President Dagitari William Ruto nĩ atũgĩrĩtie Kinyua nĩ wĩra mwega akoretwo akĩruta na mũno mũno mĩhang'o-inĩ ya kũneana wathani na njĩra ya ũma na waragania na ya gĩtĩo. Joseph Kinyua has made this transition seamless. And I want to congratulate Joseph. He has worked with me to make sure that Kenya gives an example of what a transition looks like. There was an election in Kenya. There was no coup. And because there was an election, it was a baton to be handed over from one team to another. And I want to thank Joseph Kinyua for making sure that there was a seamless working together between the cabinet. Handũ-inĩ ha ceceni ya Wega TV kuma thingira-inĩ wa Iregi njĩtagwo Jackson MWANIKI.